Kuma o kĩambĩrĩria Ngai rĩrĩa ombire thĩ agĩcoka akĩũmba mũndũ akĩmũiga gũkũ thĩ akĩmũiga mũgũnda-inĩ wa Edeni. Mũndũ ũcio nĩ ombirwo ena ithenya na nĩrĩo rĩtagwo vacuum, na ithenya rĩu rĩtingĩihũrio nĩ mĩgũnda, mbeca kana maũndũ mangĩ. Ithenya rĩrĩ no rĩihũririo nĩ ngwatanĩro ya mũndũ na ũrĩa ũngĩ kana wendo wa family. Nĩ tũkoragwo twĩrirĩirie tu ũtũcokerere. Nĩ tũikaraga na kĩeha, rĩmwe tũkarigwo kũrĩa wathire. Rĩu acokire agĩthiĩ na agĩthiĩ biũ ngĩmwaga. Andũ nĩ moranĩtwo mũno especially thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya na mũno mũno rũrĩrĩ-inĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Tũkeyũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ũyũ ona kaba ndĩmuone o ũrĩa atariĩ na ndingĩmũmena. Nĩkĩo Kameme TV na Kameme FM tũrehete tabarĩra ya njanjo nĩguo tũikũrũke matũũra-inĩ tũcarie endwa a andũ aya arĩa morire nĩguo tũihũrie ithenya rĩrĩ rĩrĩa rĩtangĩihũrio nĩ mbeca, mĩgũnda ona kana ũtonga.